bado hedhiri njeru muthe ndinayo reke inde mwire anake oyai kura. Icera ria mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta kuha muingi kwiyandikithia ta aikia a kura rianjiriirie kaunti-ini ya Murang'a, na thutha ucio mutongoria wa bururi aracera kaunti-ini ingi 12 ari hamwe na Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Laikipia, Isiolo, Garissa, Marsabit, Nairobi, na ararikiriria itena ria mbere ria icera riu kaunti-ini ya Kiambu muthenya wa Jumaa. Na kuria guothe mutongoria wa bururi arathiaga, ndumiriri yake ya mwanya irari a Kenya meyumirie kwa uingi niguo meyandikithie ta aikia a kura. Ni moko ya kura nyonia inaguo kwa tene tugwitikira twoe kura. Mahinda mangi mutongoria wa bururi akioneka guthaitha muingi na makiria mbeu njithi meyumirie kwa uingi meyandikithie niguo makahota kunyita mbaru githurano-ini kinene kia mweri wa 8 mwaka uyu. Mayaga inywe jashima mutikagoithie inywe mutikagoithie mayaga mutikagoithie nĩ moko yandikithia uguo horo kuria ruga arathia kuiga mayaga ndamuhoya jeshi mutikagoithie. Andu aria ingi bururi uyu ni andu anini, na ungirora andu anini nio metagwo jeshi, ni undu ni anake aria maruta wira, ni anake aria matwarithia boda boda, na mundu munini ni akoragwo na kaundu ga kwenda rimwe ni akira akuga ni ndigwika murandeithia ati riu acio ni arenyihiria kamera ati jeshi andu itu mutigetikire kunguithia. President no ginya eke uguo na ni kwagiriire kou ucio ni uge wake ta muteti uria kuhota gukinyira andu aingi. Na ona gutwika kwina a Kenya amwe marauga matirona bata wa kwiyandikithia, mutongoria wa bururi aroya mweke ucio gutariria bata wa kuoya kura, akiuga atongoria oru mathuragwo ni andu ega aria maregaga guikia kura. Kura ndirona ta nguoya tondu tariu ndarora ri turu barabara yuko gwitu kuma Uplands guthi Githunguri, barabara iyo ti thondeke ona hana tutuire twiragwo tuguthondekerwo barabara iyo na ndiri yathondekwo. Sasa wewe kama hutapigia gavana ule unataka na MCA ule ambaye unataka, alafu baadaye unalia MCA wangu walichagua mwizi, sasa makosa ni yako kwa sababu wewe hukupiga. Kuringana na kamiti ya ithurano IEBC, a Kenya matieyumiririe kuigana kwiyandikithia ta aikia a kura gukinyagia muthia wa kiumia kia mbere kia wandikithia ucio. The commission will not extend this period, and I want to repeat, the commission will not extend this period. So Kenyans out there, please go and register and don't wait for the last day. Do ithuĩ na ithuĩ tũrokagira ate gwatuka ate niguo tũrateng'era. Aca mayangai mutikagoithie mayangai inyuĩ na ku andu othe mundu atoete kura tafadhali no ria tigarite please oyai kura riu. This is the right time tondu president aramuririe na gitio. IEBC yatanyite kwandikithia aikia a kura eru makiria ya milioni 1,400,000 guothe bururi-ini kiumia-ini kia mbere kia wandikithia ucio, no andu 820,000 nio meyumiririe kwandikithio ta aikia a kura eru. O ni kuonania makiria ya andu 600,000 aria matanyitwo kwandikithio kiumia-ini kia mbere guothe bururi-ini matieyumiririe. No ona kuri uguo gicigo gia gatagati ka bururi nikireyukiriirie hari wandikithia wa kura kiumia kia mbere. Gicigo giki kiria gikoragwo na kaunti ta Murang'a, Kiambu, Nyeri, Nyandarua na Kirinyaga kiandikithirie aikia a kura eru makiria ya 139 ari gicunji kia 87 hari igana kia aikia a kura eru aria IEBC yatanyite gicigo-ini kiu gia gatagati. Kaunti ya Kirinyaga niyo iratongoretie hari waithia wa kura kiumia kia mbere iri na gicunji kia 112 hari igana, igicokwo ni Kiambu, Murang'a, Nyandarua nayo kaunti ya Nyeri ikirigia iri na gicunji kia 51 hari igana kia aikia a kura aria matanyitwo. Hihi niki kingikorwo kiratumire kaunti ya Nyeri yandikithie aikia a kura anini makiria ya uria iratanyitwo kiumia-ini kia mbere? Kaunti ya Nyeri, gavana wa kaunti ya Nyeri ndari hakuhi, ndaraigua wega na ni akoretwo agithumburwo ni mwiri, koguo utirungirora Murang'a
kaunti ya Murang'a mundu uratongoria registration ni governor ni Mwangi wa Iria niwe wina ni arutite rori akaruta caravans andu makamobilize magiethaga andu ari angi Nyeri ni kuraga mutongoria wa muthemba ucio undu wa keri Nyeri kwina ngucanio nene muno gatagati ga atongoria riria kwambite guthondekwo gwatuika ni kwaheanwo governor Gachagua na MP wa Nyeri uyu gwitwo Murugi ni matuika presidential campaign ni kwa na resistance kugwa andu makioneka riu keje gutuika andu ni maenda gwatukana ni gwatuika aca tutinakenio ni uhoro ucio no riria kuracokio kuratuika utina presidential campaign utina specific presidential campaigners ni kuracinjiria hanini gukorwo governor atari bururi-ini ucio ni undu umwe ugu contribute undu uria ungi ni ati mobilization ndireketwo uria kuragiriire president atanoka no rigu korwo president okite ri ni turona county ya Nyeri ni gukorwo yoete kura nyingi kwigakinya kuhingwo naryo icera ria president icigo-ini itiganite ni rigucenjia ithabu ria wandikithia wa kura na njira o yothe gwiciria magithii gutara mathabu ringi mwisho wa wiki ino nitukuona kireo ya bata hanini gukira hari rari icera ria president hari uhoro wa kuithia kura rari no guni munene muno na no rithiete na mbere na gukorwo no guni munene muno hari wandikithia wa kura uguo guka kwa president ni gwatuteithia muno na nditwamenya andu mekumururuka na ni njui wiki ino eguka ni tukona target njega aria maramakia ni jeci ino mayanga inyu mutikangoithie mani ni mukungoithia ni mukuoya kura nyonia inaguo kwa ati ni tugwitikira tuoe kura no ona riria mutongoria wa bururi arathiaga na mbere na icera riake maundu matiganite ni mareyumiririe ta ateti gukanirira ateti kurutanira mikana na miario ingi iria iraguciriirie ndumiriri citiganite kaunti-ini ya Kiambu kwa muhiano ambunge Ferdinand Waititu na Alice Ng'ang'a ni marekorete haceke thutha wa miario ino iria marauga yataurirwo uria gutagiriire Tony aroka wiki ino twambiriirie kindu kiria goka kwa address kia mbere atanaria na atanahoya kura na atanatwira twe ibandi na nakura akoka kwaririria uhoro wa barabara ni twaiguithagia riu nirende mwanaici kuga urendaga ndokorwo na kura muhuko no mutigaikia gutari barabara no tari thondeke akorwo tutikuheo no ndi guthondekwo uhulo ka gugu toria roka wiki ino tutikae kureka arie nginya mbe atwirire bari leo toria roka Juma ni magezi watapata mimi hapo. Siasa ya Kiambu ni chafu na inataka kuchafuliwa ni watu wachache, lakini sisi wananchi wa kawaida tunamsupport. Sisi hatuna shida, lakini hawa wako juu ndio wanataka kuchafua, lakini hawataweza, na tunaomba Mungu rais wetu apite. Iri tihinda ria siasa, tihinda ria kuhenegera president ultimatum, ihinda ria gucokanirira ithuothe twi hamwe turuti andu mashinani moke meyandikithie. Haha mwisho ni arakiugire andu moe kura kuda na andu matikoe kura ariga andu moe kura maikie kura muhuko farewe thondekwo nigetha mahote gwika atia gwikia. Ona kaunti-ini ya Embu ateti megatu ni marorotanite mbere ya icera ria mutongoria wa bururi thutha wa kwirikana ati ni kwari na njama ya ateti amwe kuhuthira nyanake niguo kugiriria ateti angi hindi ya icera ria mutongoria wa bururi. Respect to our president, but also after he has left, we have no reason to fight. There is information that there are people planning since yesterday, certain leaders, to make sure that some of us do not speak in any meeting tomorrow when the president comes, and we are telling them, shame on you. Everybody tuwe civil, tumukaribishe, tumushangilie, haitakuwa siku yetu, sisi tutaachwa kufanya siasa baadaye. Don't wait for a leader. Any leader, be it an MCA, an MP, or any village leader. Ati wakati anaongea ndio unasanya watu. Inaonekana vile akili yako ni ndogo. Ataramu akiuteti marauga maya ni maundu mamwe maria maya gukorwo nimo maratumire ateti a icigo iria mutongoria wa bururi araceraga maimwo kanya ga kwariria muingi niguo kung'ethanira na njukanirira na njuganiririo. Muteti umwe agietikiririo arie hindi yo president ari gukuri agiathire gucamburira uri ungi
na kiu tikio kiarehete president arehetwo ni guka kwariria andu matura-ini amonie bata wa kuoya kura na koguo mangĩetĩkĩrio kwaria mangĩambĩrĩrie gũcamburanĩra mathukie kiria kiarehete president na gũkũ matura-ini. Tukinyite no tetire tukinyite handu ha utire mundu urenda mundu macindana nake oneke tarathi na mbere na niguo ngugaga tungikota riu president nioka haha na twacindana nawe gutwike nini ni ngwaria ni ndungenda nduike ndaheo platform yo jaridi nyiki na andu aku na rimwe kana ni kumera kana no enyewe mekwira no majie gwika atia kuoneka ta marabu koguo president akona atiri handu ha athondeke nafasi ya maũndũ ta macio bathi na mbere ri we akaigwo haria mwanjiririo gutire mundu ungi ukwaria muteti tiganie ni undu riu ri andu ateti ayo the marashindana ri othe nimetekete kindu kimwe othe merunguru wake wa president koguo gutire supporter wa muteti no riku ugwitikira kubu president no majia kuingiria andu ateti aya loko hau niho thina yukagira koguo we areheragia thina ucio na kuwa gutire mundu ungi ukwaria koguo andu matikaji kurua matikaji kubuana matikaji ku mobilize magituka ati we rehe jeshi yaku nigethe yuke kabuje cia ng'ania kiaria na riu mitugo nio president atarenda githiuruka kuria arathiurukaga. Mimi nasema kwamba jukumu letu mimi sitaki kelele leo zenu bwana no kaunti-ini ya Kiambu mutongoria wa bururi ndanahitha marakara make thutha wa arumiriri a ateti amwe kwiyumiria makuite mbica cia ateti acio mutongoria wa bururi akiuga ndarabatara kuhumbwo maitho. Kwani nafikiri Uhuru akisema bwana yako mimi ndio nitakuchagua wakati ndio nitakuchagua kahinda-inĩ kau mutongoria wa bururi ni ateterithitie ati ateti othe ni maiganaine mbere ya maitho make na koguo ateti acio matige kwiyendekithia kuri we na makiria makihuthira njira ya kwaganira gitio. Hatigoke mundu ona omwe amwire atiriri ati ni atumitwo ni Uhuru ati ni worendeka naigua we mundu ekuwe ruri rwa Nyariri neguo thutha wa mutongoria wa bururi gucera icigo itiganite niguo kuha muingi kwiyumiria kwiyandikithia ta aikia a kura maitho mothe riu ni kuri mathabu ma kamiti ya ithurano IEBC niguo kumenya uria muingi weyumiritie kwiyandikithia kahinda-ini ga ciumia igiri cia wandikithia ucio. Maina wa Wairegi ngiribotera Inooro TV thabarĩra ya Gĩtama ndĩ Nairobi.